Sports. Oh yes, gatho shemwanya thegyo muno makiria nyambe ngonyita ugeni hwaine wa umuthe hwaine mwega hwaine wa kirathimo twanegererio ni nyene tariki ya 17 mweri ti ugeni wa 7 mwaka ni 2023 ni mwihoko wakwa atari hothe uratwamukira ukiri hwaine wa umuthe ati gutikire na kimanda gutikire na cuma dotu gutikire na kanae no thumbi na ruhuho na kuo guku tugakiuga no thumbi na ruhuho na tugakena muno makiria ni tondu unyitaniri waku hwaine wa umuthe thiini wa tafarira ya nditimurano ha tugukorwo tugigicira maundu maria matanyitwo gukorwo makiyumiria thiini wa kiumia giki ni njitagwo maira kiuma mucera wa bare ya mutai meri mathani ndomo ngina kemaina ni ya kuma kure county ya Itanga kure Murang'a etekera twaranirie na giteo kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na kuhitukira thiini wa Facebook yakwa ni maina kihumo na tugaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuri tene reke tukiaranirie ni amukiri ngoro gitire kiahotana tuli na Julia Shege thiini wa studio cito hwaine wa umuthe na twina muheshimiwa senator wa home wa Matiga akuma kuria Rware na nitugukorwo tugigicira meri matatu megemainie no uria bururi urathie na mbere na gukigariura kwina mitano mingi muno makiria yumirite ugakiigwa kwerwa aca ni twikio ukaigwa aca ikayu thirikari ngai ikatia na uguo niguo tugukorwo tugikiaraniria hwaine wa umuthe atari kuria marigu nyambe ni munyite ugeni muno na nyambiririe nawe Julia ndu makiugaga ladies first nyambe gikunegereria mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia kuria metumi kuhana ati ni gatho muno maina ni tondu wa muthenya umuthi na njoke ngeithie mwiroreri wa Kameme TV haria hothe maraigwa ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu ndimere riu ihinda no kurathi gukiuraga tuhande miti twike maundu maria magireire na njoke ngumenyithie gwitu Murang'a atumia na anake na iritu na athuri no marahanda andu macia rugongo-ini na ni turathi tugika maundu ma climate change gutheria riera na maundu ta macio na riu tureka value addition na nituhandite miti mingi muno niguo andu tuhote kumaingiria program ira ndakwirire hindi we gitwari nawe ya carbon credit niguo andu marihagwo miti ira marahanda iyo ni uri njita ndara tariria aha no gwitu gutikire na maundu maingi jigua tukirwo no thumbi na ruhora tutianangite thank you no wega muno makiria Julia karibu sana mwesimiwa kule Rware mwatukiria ki Rware
tuli orokuo kira twamukiria no mbembe kimera ritari tukona ni gukorwo kiri kiega andu arware ni merutanirie muno magetikira gucoka migunda to ni marikirie kumenya kwarukia thuburia kiongo gutingekira mbembe migunda magitika advantage ya fertilizer ira heno thirikari no William Samoei Ruto makihanda mbembe kahinda kana ngwire kimera kira tugukorwo nakio ni kimera kiega ngakiuga kuria murware andu makiri orokuo no maragitwira maundu ma makiri bururi-ini tukirore no ira tondu yatindire ngithiuruka ira ndirathire kanitha nenge mugwanja ongiuragia Christian mukwenda twike atia na no ngwira maina Christian maranjiririe atiriri riria makwenda guthondeka kigongona ri mamba kuhinga kanitha makahinga kanitha makambura kigongona magathondeka kiarikia guthondekwo na njira njega mageta muhunjia mageta bishop gikarathimo ringi riu hau ndagikwira uria maranjirire ni gwitaurira tona andu mukigu no ni marakinjiririe ati ndikariganirwo ngiuka Nairobi ndire na mwana nguite na mugongo na maranjira ndingikorwo ndinake no ndimatigire manyitire koguo ndirokirite ri mwana nguite no korwo no ndirari nake ndingiratigirire chue nigetha murore tondu na kuri kinya andu maugaga andu ni gukinya handu arume ni kuonana nganja igathira tondu nayo ngoma ni maranjirire wega ni turikaga yathinjirwo koguo niguo maranjirire ndikire ndirataukirwo ciugo icio muno no muthiru chini tukihoya tondu mamiari guku ni tuikarie thi nake ndamuhoya kirira anjira wa home kuroria mukoroni atutindikite tutierutire tuthi mutitu ono muthu mungiri ndungata ciake anjira ni gukinyaga handu andu makoiga no nginya tukurane ya kurio na gwikirwo ikumbi riu kahinda akaguciria ni tugikurana ya kurio na gwikirwo ikumbi kuma hau bururi getho gicoke ugithi na mbere no maundu macio maranjirire mothe ni bururi ugikura atiriri Julia ati njamba ni kuonana nganja ithire riu marauga njamba cionane na no amenya njamba cionana haria nyeki ikiri ni ukimenya ura hathiaga riu koguo na nyeki riu rita riri nyeki ni wanjiku koguo riu ni uhakwa riu no niende kwamba kuregana na mweshimwa ona ndimwendete uguo na murata wakwa na riu tungiuga njamba cionane ri kuma haria njikarite na haria ndina ni uria njui ri na taru ndatinda ngiaria na andu a Nairobi left right ara turaruta mawira maya makuhanda miti na kira maundu ta macio guo no andu othe marauga atiriri ona riria family muthuri na mutumia magia na nyumba na ndenda kuhuthira example ino tondu ni njui ona mutongoria wa bururi president witu na uria marang'ethanira nake the former prime minister eri gutiri utari family na hindi iria andu marakarania mugira na muikare murakaranitie uguo mundu arore na kuu no ri ongi na guku ni kuharagana iyo ni example ya mbere example ya keri ni turore haha hatae hanene haha Rwanda uria gwathire mambiririo uguo mchezo uthimana hutu utusi what maundu ta macio guo riringi barere ya tuthukire ndirionekana na njoke njaririe andu aitu please aria maraigwa ruthiomi ruru rwitu rwa gikuyu tigai gucungira bara tondu ngicungira bara ndui ingirikiriria ku na no irikiririe murango-ini gwaku ugicirie woraikia mahiga na guku njari moke maguthite kila mundu koguo ni no ndimeretiriri twarie ciugo cia gucokaniriria andu nona twacekaniriria andu ri hindi ona ore tuguthie na mbere tareke tuigwe miario haha mwesimi wa Matinga ni muthikafu anyora kiaria iguru rigie ni atia kubatie gukorwo gugikwo nigetha kugie na thayo wa gutura twathikiririe miario ya mutongoria kana atongoria makanitha iguru rigie ni kacira kariko twagirwo gukorwo tukigerera done that, and it is also still in line with the interreligious group. They are also organizing already to see which way, if the two will agree, we are always available. We can initiate, but also it depends on the two and other opposing parties to agree that they can come together and discuss. But the church and the interfaith group are always available for that matter. And we act also far beyond that in relationship with the people themselves. We are close down to the people. We know their plight, we know their suffering, we know their feelings. Kenyans don't want to fight. Kenyans are pushed towards that direction. But believe me, sometimes it will backfire on our leaders because Kenyans don't want to fight. So let us not bring them far to that area of fighting them among themselves, because it might happen that it brings a lot of suffering and long sufferings because of our leadership. So we ask our leaders to consider Kenyans who want peace, Kenyans who want justice, Kenyans who want cohesion and also harmony among themselves.
Kurario horo wigie miario muheshimiwa andu metekire gukorwo makiunanira njongwa na kanitho kuiga ni twiharireirie gukorwo tugitongoria ndereti eno ya kuiguithania atongoria ya eri niguo bururi uyu ndukae kuhia woni waku ni uri kuiguria ndeto eno ni uraugire kuri andu marakararania guti andu marakararania maina ni tutige kuhenania reke twari horo wa githurano twekire mweri 9 wa kanana tugithurana ite ithathatu kuma kia MCA kia MP women rep governor senator na president niki kiratuma maina kwanyu mucie kula gwaitanga ndigwa kwina njukaniriro ya kangata na mundu uri ahotire niki kiratuma gwito Nyeri ndigwa kwina njukaniriro ya mundu uri kahiga ahotire niki kiratuma ni twa kung'ang'ana na senator uri ndahotire uma wa ndeto niyo na kiria gigututeithia ta bururi ni kwaria uhoro wa ma twambe turore history contemporary history tondu history rihananagia maina hindi ya moi ni kwagire mundu gutura Raila Amolo Odinga tondu nowe thina witu agithie gitindika thirikari ya moi na kiama giake akiingira niguo hindi ya Kibaki tukiona o nusu mkate hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta turona handshake na hau niho ngwenda twambe tunyitirire turanie atiriri kwagia na handshake ni bururi urathire na mbere kana bururi acokire na thutha maina thini wa history ya bururi uyu ona nginya hindi ya moi maundu maria turekago ni thirikari irari kuo nie ta mundu kiumbe na no ngwire wira wama twina rigathi wa gacego twanyita go Friday tukarekio Saturday tondu kuri mundu rume wetagwo wali PSD wa interior na ungi wali wa CS wa interior metikitie thirikari ino ni kiahinya na no ngwire andu ario makiuga haha ni kwario ungirora na tondu internet ndiriganagirwo ungirora ari no mari mwena uria maugaga Ruto ndangiatha bururi uriku no metikitie ati bururi uyu no wathirwo ni ciana iciarirwo mici fulani na ngukwira atiriri na ni kuheano example njega ona muchigo waku nyumba mwaragia na mutumia waku ria mwina mathina kuringana na mathina mahana atia no ngithie tuke wira wake no guthi gukoma na arume maina ndungiaria nake ndika twanyitana twambe tuge uhoro wa ma the truth of the matter is hatire na ngayukano thini wa bururi gutire na ngucanire thini wa bururi no mundu rume urageria kuingira thirikari ni thini nguri maina atiriri niki gigituma tuhuthagire bilioni 20 gikundi nigetha tuthurane tucoke twikira mundu rume gutuke ati hikwari ikithurano ri ici ingi ciothe igathie na mbere tugathie na mbere bunge ni rathie wega parliament ni rathie wega magavana council of governors ni marathie wega ona aria nginya mung'ethaniro ri no hari mundu rume mwitikitie atari thirikari thini gutire thirikari thondeka na ngwire atiri maina ungikona ngurume tha iguru kamenya kuri mundu romigireire kuri andu metikitie bururi uyu ni wao tondu ni mohinde twarwire wiathi mari njera maithe tukimanengera wiathi riria twachokire gutuika ati ntugutwika ntuguthurana ri mundu gutari mundu wa mui tugikana ke tukimwira oya giti miaka 10 nguri atiriri niki kiratuma Uhuru wa Kenyatta ng'ang'anire kiana kia kiama kia Jubilee after gutuika president miaka 10 ri kiama kia Jubilee kiao ngwire ati kiama kia Jubilee kiari gitu maina no ngwire nie na no history no urore thini wa Nyeri county ndari patron wa kiama kia Jubilee ithuĩ nithu twarutire mbeca citũ mũhuko tuthondeke kiama kirugamie tondu ni twetikitie ati no tuthondeke kiama kinene gikahota gutura tondu kanuni yakiremete gikahota gutura njiarwa citũ igokora kiama kina systems kirutaga wira na policies kirutaga wira na manifesto no mane atiriri ria twathire nyumba iyo gukia na handshake gukiingira mutumia ungi nyumba giukana ciana ciena nderu ithuĩ twari na nyumba tukiingatwo gutire mundu urahinyererekire na hau niho ngwenda kwira andu a nyumba mathikiririe na manyite wega ni matige kuhenia ati ni rurire rwaruwirirwo gutire rurire twathinika muno twina president wa ritwa ritu na ngwira maina 35 years kuma tuheo independence out of the 60 years gikuyu giikarire giti gia president 35 years no umuthi mwana wa ndigwa rakwira mugongo maina no nginya akorwo he mahitia twikaga mahitia maria twikaga manene ni gwitikia atiri gaka ni gaitu ga gwiciarira kahinda gaka utina gaitu ga gwiciarira kahinda gaka turenda tuteithie Wanjiku kahinda gaka turenda twike uguo kurerwo ni tuhande miti maundu macio ni maundu mega muno ngona go congratulate ni uguo no nginya twambirie kurohoro wa rucio no ni atiri maina tutige kuhenania ati kwina ngugucanio gutire ni mundu rumwe mwechariria nafasi ya kuingira na ndakwira maina nungi haha na Kenyans mandorete gutire nafasi turaheana because that would be mockery of democracy and we cannot allow that to happen we cannot that is given we cannot leu mweshimwa nie ndakuigua wega muno na ndaguthikiriria na wina gitio giaku na ngofia yaku no uria kuriri tungihura githuri ithuothe ri
Toguti mundu utena githuri giake ri twambiririe na giakwa tukuhura tuge he Maina guku ithu ni ithu turauga Maina nake uge uguo na uge uguo no ihara hatingiumika koguo uhoro wa kuga arwa ri kuonana na nganja ithire ri wa mbere ni ndi ta mutumia mutongorie ni ndiramenya kungiuka haro mundu wa mbere gucaba ni mwana wa keri ni mutumia inyu mugakorwo mwikuri uguo nja taru no tuthie ona ndirekire campaign kangi mangima na njokeria andu akangi magatho ni tondu matiandutire nguo ngika campaign ndi mutumia ngahaicaga rori iguru ngacuka na andu acio makihe gitio umuthi no tuthie nawe haha nja uti mundu ungikwariria tondu ni amenya no muiyuhure no nie nginya kihi urona ikienda guguthakia barabara ito ndi mutumia koguo ni hakwa ri ni ndingienda tuthi na mbere na uhoro uti uhoro wa itheru mama mweshimwa na sure for sure man ni wega biu wi kuria senate uria mwagwo ni gwika niguo tugie na wabici icio cirenda gwethwo ri na tombi tucoke baranginyo andu ere mararwa ri ni mari hamwe kuma tene na ni moine na riu ri tutigutiraruo tondu riri last week ri gwatwikire gutire na mugomo ciana ciathire thukuru ciakwa itiathire thukuru no ndikire hindi no ya kurera riu ciana ciakwa itiathire thukuru ni tuhetwo notice ni thukuru Jumatano ona transport thukuru itikaheana riu ri mungicoka muge gutire na mugomo ona korwo andu nimarega kumira street ini ri woyora ni ndinaguo ni ndingiumia gakari gakwa kanini na ku barabara kaguthwo na mahiga tondu ndirakionire nginya maprado nimo maraguthwo ri ni ndingitikira koguo it means na mama please munene wa bururi no neregeta kuhengerenwa ya resilience award koguo ni ndi mundu resilient na hau niho turi ndirenda tutikamuhenie ni kuru wa mbere ground ne thiu ground ethiete hururukite uguo na ndingigera cania egerete thika road yumerete ne mugire tuthigererie ground ground yo mugaga tu horo wayo ri ground ile wa min tondu ira ndakwira ndirathire magongona matandatu ndirambiriirie kuria kiri mukuyu kanitha ga thaa imwe ga Catholic ndirathi kanitha ga thaa 4 ndirathi utha kanitha ga PC ndirathi kanitha ka Idi ndiracoka ndiraruga kuria Kieni ndirathi kanitha ka Idi na ndiracoka ndirathi kangi ka full gospel na kuria guothe ndirathi ya ungiuragia kiuria kimwe ni mukwenda handshake andu maranjirire yura handshake mama muheshimu andu ngiuria mundu tiriri muhutu muri ati ni ukuria riu ndungiuria mundu kiuria ta kiu ndiramenya ni muhutu taru guthi kuria mundu handshake ni murenda handshake na we ni maramenya we muheshimu ndui ni ndirari githurano-ini na andu makuonaga uri TM uri mbeca ciao cia thukuru makuona uri teithio wao riu koguo ri no kinya makumassage makwire tiriri mamu tukikwenda handshake andu anyiri nyambe ni tofauti ri andu anyiri ni tofauti kidogo no goiga andu anyiri tondu nduikaraga the tukaria ri tariu kuri mathikiriria ni kuona mai kwandikira twaragia tukadiscuss bururi murenda uthia atia tukorania atiriri ati Fred ni kwenda mirurungano nyiri muheshimiwa ati nginya nyiri ni mgwakinyite ni reke njuge atiriri kiria gwikire no miss reporting kwari na issue no ya matatu ni kuri matatu icokeri driver cia matatu icoke training ni mokite kuri makinjira riu gucoka training ni hakuritwa na ni ngiuga ni mane hakuritwa no ngiuga atiriri ona matikubatira guthikwo nio ngari no hari kaundu kamwe Maina tukwitikira ta bururi uyu tugwika no nginya tu train andu aitu kindu gitagwo ethical behavior thini wa barabara Maina wakora accident ri uthio gukora mundu andu ni kumugucia maramugucia mundu ucio ringi ona atumbukagirwo handu hariku tondu hindi ya accident ni kwendo handling ri twari horo wa matondu wekire driving license ndekire gutiri handu tuonagio first aid mundu gukora accident ri bagiru no gwika atia no tondu ni ndekire ndari na bahati ndekire license Kenya na ngikira Jeremani ri no gwire first aid ikoragwo ria major component ati uthiite ugakora accident hare reaction ya mbere tondu mundu kaingi akuagira accident na kana kahonokera handu kuringana na uria wakuo no riu niunikire mbaru andu ni makuoyaneire ni makuigirire ciande mbaru cio kaigatura mahuri ona utauma wa guthie ona umwe wa kuhonoka ni ugathira handu hariku muti wa keri no nginya turania atiriri gitio kia barabara-ini ri tuheanaga atia no riu tuonaga kwagia jam ta riu example kundu gugu Japan yakogire na nuclear accident ungiathire barabara line ya kumira town yakoragwo iri imwe ino ingi ya kuingira ndiri mundu ona morathi tondu andu acio ni metikitie we uri mbere yaku no uri thutha waku othe gutiri utari na right no Kenya ona kwagia na jam ya ndagika igiri overlap line 3 kajamu kauma gagukuhigwo kandathura ndagika imwe ri ukona ndikara mathaa maigana overlap yakoragwo ria koguo ndira kuga atiriri overlap ya matatu by the way to nie ndi matatu ndari driver ndari ikanga ndari driver ya matatu mbere athiite Jeremani in fact andu aria makoragwo nginya ona mateteithagia andu muno wanakora accident ni private
motor vehicles acio mati mundu mateithagia na private ici turario horo acio private ri ni ci turario ngari ici nini ta ici citu makari manene ta icio turuga gakari kanini no ngari yakwa na kiumo kweli kira gitumaga ciage Julia ruga sema mheshimiwa ni uwe ndio mathia mageka ko na maheshimiwa ingi uguo bururi uyu ndio maina ngari yakwa ni ya mheshimiwa arathi na ngari thano ri ni ngari yakwa ndiri matawa ati mama huragwo uguo ndiri muti wa keri ni ndiri cheska riria ndathi gwakinya ni ndathi gicagiri njiraga ndereba na bodyguard yakwa tondu mwina family inukai guku guti mundu urekatia urajuria no town ta guku tuthiaga nao ti undu wa security muno ni ati urithi handu ende kumira hati na parking riu tugiuka hanjari ati korwo parking koguo ndigaga ndereba agethira ngari ki parking no ngwenda kuga ati nigetha tucoke topic ini uhoro wa haria handshake irakinyire bururi uyu no muguruki ungiuga tugie nengi na no ngwire Saturday twari na mucemanio wa PG parliamentary governors maliku senators maliku MPs maliku na ni twachirire and we were very candid with the president tukimwira we ni urathi njira ngomo kareke tumike kuongithia mundurume kireru because thini wa katiba ya Kenya ucio thini wa katiba ya Kenya ri uthiugite atiriri katiba ya Kenya ugite warikia kuhotwo githurano ri wena ikinya ria keri ria guthi igoti-ini wathi igoti ria rikia gutua ri wetere miaka 5 ikiatia riu turenda mundu meru atiriri tera miaka 5 goka kuruga na tondu mheshimiwa rauga ati ground ni thiure ithi miaka 5 gaikorwo ikiri mihuthu muno riu ri ni ona ugiareka ndaririe nduireke ngwire ni ugiareka ndaririe ni ndiramenya ground ni thiu na yathire o hindi ro twahitukia finance bill ri no yo ni njui ni kugwa yo outright yo kau ni gathio uguo no ground ni ya shiftire andu othe wathie mucio kamuria atiri mukire okwo maisha ni maritu mutwagithurire thirikari mako ni ndia rwa hasura mutire mundu renda kukuruhanio no horo ucio na ndirakwira atiriri the truth munene erwo the truth na andu maga arega guthikiriria ndu itaru kanitha ona korwo he kanitha ici cia mundu ni cia tuhenirie muno ndirauga horo wa Anglican kanitha wakwa Catholic ni mwega PC ni njega idi ni njega makeria idi ndirenda kumatetera no ndenda kuga atiriri he kanitha cia henagia andu ndirakwenda taruona he muheshimiwa twarugamaga nake na rahenetio ni atungatiri fulani hau ati aheo gacuka gaka ati ahutia ri ni gacuri ka Jesu nona kuri ni kuhingisha mundu no roya mundu ucio at the time mundu arabatara ati ni mutungati hi ule wa chakahora riu kukiri na bishop ni mokite na ari angi na marauga atiriri riu ri ithuothe ni turenda thayu na for sure ni kabiacara karia gakwa ndina kanini ri no nyende gugagathie Wednesday na Thursday na Friday na mieri iyo ingi guka kamwira tukimenya William Ruto uria uri president kanya gwituhe mawira mangi kamwira tukimenye ri no ngia God no ndireka no tungiaga thayu ri na niguo uyu uroneka tota kuoneka ri to ndiraiguire anga ndirari tororeke ngure mwezi ni ndiramenya no uraririe no ni ndiraiguire kanua ka mugikuyu okuga ati anga ati we arenda ati aguthugumanga kwa unja ni ndari toro na ndirari ndege-ini ndiraigua mundu ukwaria uguo no ndiramenya no ndiramenya ni mugikuyu witu ndenda kumakaniria haha na ndimere tiriri piu ndinyihitie ora mari mentors akwa fiu mugikuyu wothe uraruta kanua ati kurwo wona kwarwo andu aria makuumia muno ni gikuyu na ni ndiraugire tiriri uria uri kuria mbere ri ni deputy president waragia gikuyu ta ithui Rigathi Gachagua na niwe witu koguo no ngietwike atia tumu support hau no turi na gutire gitu ona mwena uyu ungi uraigua makiaria tondu ni utie mundu ndira support ni ndiraria as an opinion shaper na ngario uria ni njui gutire andu aya angi matirauga ati moe thirikari ona ndie ndiraigua handu marauga magairwo no kuratuika atiriri reke twaranirie reke tuikiria nigetha tugicokereria ri andu aya angikorwo bururi tugicokereria tuke tutirihe ndereti ino kana tugoro tukitiriha point ino na tuke nginya niyo muheshimiwa aroiga ati hindi ya kwagire na handshake bururi uyu ni kurathukire muno makiria na uguo aroiga wana rumo ni nyoka ona kamukaruga ni ndare Nairobi ino mamutingiuga ni gwathukire no menye gutiaguragwo Safaricom andu maguraga Airtel ni tuguka na matianyua iria aria ndire aya ni tuguka na nigetha ukorwo tugikeinekereria point iyo na turathi na mbere na gugicira na tugaga kirengoro gitire kiahotana na ndeto ĩrĩa twĩnayo nĩ igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ya Jumatano, Aramithi na Jumaa. Nake mheshimiwa oiga gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana erwo atĩ na kũrũma nake angĩmũtigire oro kũrĩa Rware nĩ tondũ kwĩna atumia aingĩ mangĩrora ciana. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria
tuke tuthie na mbere na ndereti na woni waku ni mwitikirie twaririe ni tondu mutomwe nduri watura ngundu. Kameme TV. Nenda kuroraganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadijo muri usibukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Thank you. Gatho cia mwanya nitwacokereria ni gicunje gia keri ni thiini wa tabarira ya nditimurano turathie na mbere na kwaranĩria na Julia na mheshimiwa wa Matinga thiini wa studio citu hwaini uyu wa umuthi na twaigua ati ground hihi ati ni cenjetie niguo Julia aroiga atiriri icenjetie hihi na njira hana atia twambe twamukire mawoni ma andu eri atatu muingi witu na nigetha tuigue nao maroiga atia iguru rigie maundu maria marathie na mbere goko bururi-ini. Maundu maya me bururi-ini witu wa Kenya ma maandamano no tuge matigano namo na bururi witu urekwo urute wira na andu a Kenya meyathe kuringana na uria twathurire thirikari. Maandamano matiroka ni kwenda ni tondu andu aria ciaraniro ciao ni ciagire guthinga uria twaciaranirwo maumire na guku macinani maigua uria andu mararia anake a youth na nio twinao guku na ni ciana citu ni iratwira inyua athuri nike maundu marathuka na ithu twiroreire na inyu ni inyu mungita andu aria na andu aria twachagurire acio twachagurire guku gutire woneka macinani arugamire o hau ari Raila nigetha ithu mundu ta Raila ni kingi bitu tondu riri angiaga gutwaririria ri no ngio gatwaririria na andu acio maheo security Azimio hata sisi tuko macinani. Iyo ni njira itagirire tondu kira kibo kwina destruction of property otherwise two wrongs cannot make a right. Mbere ndungituika ati uthii ubunje supermarket iteria uthii urutindo ati ni thogora wa muturiro athi urugo gwithwe ni ndengiuga ni Raila athio nake ete Ruto amwire atiriri brother no nyende guguteithia na tondu andu acio maturaniti bamwe ungiro ku bindi Ruto na Raila makoretwo me timu imwe na riu thaici ni enemy ndigwiciria ati mundu na muru wa nyina ku bandu mangikinya matuike ati ni matiga ndugu yao ni yathira na ni yathira. Maandamano ni metikirie ona to Kenya iki ni metikirie throughout the world no kindu kiria kibata ni uko ati ureka demonstration peacefully ndurathukia kindu kia mundu ndukoe ihiga tariri uguthe mundu
na ndukabunje nduka ya mundu gitumi ni tondu guthie guthukia biacara ya mundu ni kunuha. Akorwo mariendaga kwaririria ri maragiririe tutaikitie kura uria mekugayana ki thirikari no ngungikorwo ni tuguikia kura ducoke gutuike ati ni kuri na maandamano na gucoke gutuike ati kuri handu harituikaga hae kwariririo harariririo ki niki kirariririo na mundu ni acagurirwo uguo ucio roigania tumaikare thi mariririe ona akorwo ni makanitha matige wira wa president marute wira ungi no matige kuweta ati hariririo tondu ona korwo no makanitha macio ri mahitanie ri maikaraga thi makaririria mbere ya macaguranite. Nguga maandamano kwandamanaga andu magakua bururi-ini munene gukira mundu umwe uguo ni kwagirirwo ni kumenywo maandamano ma thikũ ici ithatu makorwo nimo ma muico na gukorwo guti maandamano mangi ma kwandamano no uhoro wa kuga ati andu ati macokanirire ati anga maranirie ona andu makanitha mangitwira tutigathurane andu makabangana no gutugu acio nio matwiraga tuthie tugacunge miti gaka ni kaundu gathondekirwo na maundu ma mothe turarua namo ni megukorwo matiratwarana uria kwagiriire gwitwo Ruto na niwe tucuthirie niwe raithi atige gutinda makirua mera ahurage githuri akauga ati ndunjui mutongoria ndathanaga no hinya kana urume ethe mundu gwitwo Raila maikare thi maranirie nake Raila tumwire ni etikire maranirie bururi uyu ikare na thayu. Tugithina mbere macene maoni ma Kenya matiganite na hau niho Julia mwecimi wa kugaga ati hingo ciothe kwagia na handshake maundu ni mathukaga guku bururi-ini noiga ati 2017 2018 maundu ni matho handshake 2018 maundu ati mathongomania guthongomana na nginya thirikari ati kiambiriria kuingatithia ciana ciao. Ni uria nguga ri tondu twakire guku Nairobi ino ri na ni twakiinaga nyimbo ni kuriganira karumba ku karariganira Uhuru Ruto twende State House rwimbo ru twaruthia kuma haha Kianda Michukipa twathiururuka Nairobi yothe nona twakiina na gwagithio uguo wagicoka riu ni gwatuika atiriri airtime ri ya igana rimwe ri iragurwo 200 gwatuika iria ri ona ritironeka wathi kwendia kindu gukigena kamugomo kariho gatamenyekaga ka biacara cikiambia guthie nathi na ni nguririkana hindi ndai na studio yakwa andu makiambia gukorwo magiuka akorwo muku makarega gukugurira akorwo riu gukigia na kiundu kiariho giathiite githie kihaipaga riu ri wita mubunge ri no uremwo ni kumenya kana kuigua urugari wa kaundu kau tondu kaingi we muheshimiwa ri wina allowances nyingi wina miaramano mingi ona wina mushara waku koguo airtime ingi 150 ri tondu wina ihenya na wanjiku guku niguo ataragutigithia niguo ataragukinyukithia niguo kuhurira thimu ri ukagurwo wehereire hau koguo ni no nyende abunge aitu andu aria othe twathurire twambiriirie na munene wa bururi matige kwiyenda na bururi twa mundu umwe na ndirakira handa kuhe statistic na rigucokera muthenya umuthi ngwire tiriri andu aria mathuranire ri ndenda kuheana example to ni ndire ABC ri na tini njuga maundu maya ri tuge 7 million kwa muhiano yale ya the current president then 6.9 legi yale ya the former prime minister ici ingi milioni magana uguo ciari cia andu ayangi no hari grupu nene muno half of the country itavutire ni andu akuroraga nona na kuri ona they don't care agiona ni mandikite marua kundu kuingi you don't want to be voters in this country kuri andu mahana uguo na ndirakwira uguo from where I sit ni njui uguo koguo ri ni no ndimehoe uhoro wa kwihura githuri gutiri handu uritutwara na wakorwo ni haro iguka tondu niguo marenda ni kuracungirwo haro ndiraiguite gukirwo ati ni gukarwo riu ni ngauga kenjikarire ndiikarire gwakwa no anje ta show Wednesday ni ndigoka tondu kwenda kumunywa mago makwa mara matigarite kana maguru riu na magikiunwo riu ndigithia naki riu koguo ri ni ndiremehoya uhoro wa kwihura githuri gutiri handu uritukinyithia na tondu kanitha ni institution kana ni nyumba itikirikanite na ingihokwo na ikorwo kanitha ni rauga atiriri mutongoria wa bururi twina thina thikiriria andu na ni ngumwira mutongoria wa bururi na nikimo cimaroria mararaniria mo mera thina andu ni maranirie tondu riu ri ni ndirauga ona kwatuika mera ni atiari
the truth is taru hindi no ndiro kurari na mugamori ndaiguire former prime minister ndekire atia ndaumerire no ngahe haire ciari Nairobi ri itiari na njira ciari nyingi muno no ru haha ninge ciria atiriri angikorwo uguo niguo kurathie ona Wednesday na Thursday na Friday ri no tukona uguo na tungiaga kuona uguo bado ri andu aria marigwa guoya tani matigoka wira ri koguo mugambo already riki ni successful koguo andu maranirie mwecimio no igua mawoni ma muingi utiganite umane atiriri hari muthuri oria wega hau na kiuri kiu no kionguritie tukiambiriria githurano thiini wa thi gitimakanagia kana wacinda mundu na kura imwe katiba itu ire twathondekire mwai wa Kibaki muthuri twendete muthuri ari na gitio muno na huruke horo twaugite chagwa na ndikuona tamare ya guruki meke maundu makuga tutha miaka 5 guti mundu kamathura ringi kira kiratumire wone miaka 5 ya uhuru twathi uguo ni amenyaga we ndari hindi ya kenda ringi kwoguo irari kuhuria agicoka na muchigwira atiri Maina hatingikorwo hari na bata ona hatingi make sense gutwike ati ithatha ciothe ni njega andu ni mararania marutithania wira no gite gia president gia thurwo ri tutigikaraga thi tukacira tukauga ati rita riri ni Maina twathie tukauga rita riri ni Julia twathie tukauga rita riri ni wa Matinga tondu democracy yugite Maina ndakuhota witikira ndakuhota tuthie na mbe hena mutu wa Maina ri nigetha ndikie ri haha hari ona mundu umwe na ti hindi ambiriria na mubango ri aragua ni atiriri ni ageretie kugarura thirikari 1982 riu arambirie kwihariria ringi December mweri wa 8 na migarura no tukamwira atiriri ona ithuiri tutiathiite ruithinga ni tukuonana tondu gutihoteka ati thirikari no ri ndibati gukorwo rutwa kihura githuri na urugo riga kuhuria ri wahuririo gwithondekwo mau road iria thaici kuratuka thirikari na mwethe-ini wayo gutire kindu igutireirie na mwakora Maina tondu ndi contractor no ngwire na ndi engineer no ngwire ti mau road ciathondekagwo ni arume maiyaga mbeca na no ngwire Maina no ngurehere BQ haguonie barabara wira wa million wa billion 2 wekagirwo billion 5 kurori cia itanagada tondu kuri mundu warorete mawira maya Kameme ni kahinda kao ga kuhuria mbeca Maina reke ngwire bururi uyu haria turakinyira na murukomeni atwire space na mathire murukomeni atwire space kara ya Nairobi tondu twari ni million 500 gwika karipea nyamu iria guthiaga atiriri Maina estimation ya installations iria ciekiritwo no itagwo road furniture ungirore express highway thondeketwo ri gutiri barabara ingi thondeketwo Kenya uguo gitumi niki ikiritwo nikionaga mundu ri na token yake athiaga hitukite kihingo kihingurite riria warikia guthukia handu gathukia kamera teno ugathi hari ugathukia kindu kiria kingi hathara riria warehe Maina ri ona korwo hino gutwike ngarama ya maiche ni eri iguru ri kamera ri barabara kana kamera teno ro ya bicha nayo ria gwika atia ngenda kuga atiriri no nginya tutigithukania maundu meri undu wa mbere tukiuga kwario ri korwo turauga ri maundu ta macio Julia arauga twaririe maundu ma environment macio no twariririe korwo turario horo wa guthondeka mitaratara ya guthondeka ciana citu maundu macio no twariririe no horo abotiga maitu no horo wa kuga tugayane thirikari ri that is out of question that is making mockery out of democracy na ngoria tiri Maina tondu hindi ingi twaire na handshake ri tuonire atia ni no ngwire personal experience Julia hi no gihindo no gyo tondu ndoi no korwo na wina record icio tondu mutangathi wa mohoro twanyitagwo Friday na legathi wagacho tukarekio Monday otoria thaicĩ tũraigua the security ciothe cia andũ a ODM nĩnyitĩtwo nĩ mehereirio koguo good difference na kwagĩa demonstration hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ tondũ ĩrakĩrĩ kuo rĩ nĩ kũrĩ mũndũ waigirwo anyitwo ona ũmwe twaigirwo twanyita Babu Owino twaigirwo twanyita Raila Odinga tondu ithuĩ tũrahe democracy gĩtĩo no nĩ tũraugire atĩrĩrĩ mũthenya wa Saturday gũtirĩ hĩndĩ gũngĩhoteka atĩ gũtuĩke ithuĩ tũgũthiĩ gĩthurano gũcoka gĩthurano thĩinĩ wa mĩaka 5 ni kuri andu maronire twakura na muthango ule twina guthe plan ya Kenya Kwanza matigatũrũgamia ringi riu nigetha marugamie marauga atiriri ati no kinya mambiri guthukia ro rukurite and I can tell you Maina kono uthikiririe cost of living mutu and I want to challenge you mutu hindi ya uhuru wari ciringi 230 kimera kiria ki mugunda rita riri I can guarantee you tugithiathia mutu gukinyite wa noite tugithiathia mutu gukorwo ona gukigura kimutu Maina aikowe na bebe yaku mugunda riu ni no ngwire bebe iria handite ri miaka 3 ndingigura mutu ringi kamugunda karia kaniringairwo ni baba ko ni uhandite bebe gwaku na mboco gwaku na waru gwaku ri ndio ngithio gure tondu kwina kimera uma wa ndeto ni atiriri korwo ni cost of living na nikio ronire andu amatiga kuga horo wa server
maratiga kuga horo wa ABC maramenya rukira tukwarĩria ni cost of living to nĩ riguru nigetha to stroke emotions cia andu tumiria andu nigetha ma force negotiation negotiation maina ti akugũithia maica tondu maica matigũithio ni gwĩkĩra thuburia kĩongo maica matigũithio ni gũikia ihiga maina maica matigũithio ni kwa gũcoka mũgũnda maica magũithagio nĩ ithuĩ kũrĩha magoti na no nginya magoti tũrĩ niĩ ndĩrauga atĩrĩ nona mheshimiwa nĩ aria wega mũno no rĩu ũrĩa kũronekana rĩ andũ aitũ arĩa mahetwo wĩra wa kwarĩrĩria tuge ũhoro wa rĩera ũrĩa rĩagĩrĩire maĩ ũrĩa maguo nĩ kuoneka tarĩu tũrarĩ na mbura nene mũno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtegetwo tũrarĩ na kĩmera tarĩu waru mboga Nyandarũa cirendio ciringi 30 tũgũcoka twagũre 200 atongoria aitũ handũ ha kũrora maũndũ marĩa mangĩteithia mũkenya mararora ũteti atĩ nũ ũngĩikara harĩa mũno na nũ ũtangĩikara harĩa mũno no bũrũri ũyũ witũ rĩ niĩ nĩ njũĩ tu wa mũndũ ũmwe na bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ oro wothe na niĩ korwo nĩ ndĩrorio ndĩ president rĩ andũ arĩa othe mahetwo wĩra wa ministers na cabinet na mũndũ arute wĩra wake na mũndũ ũkwaria ũteti to nĩo maracũgĩra ngũĩ tarĩu kũngĩko mheshimiwa wa gwitũ angĩũka auge atĩrĩrĩ rekei tũhande mĩtĩ andũ othe rĩ nĩ kũhanda mangĩhanda kana makire ĩtiguo no angĩũka ambie kuga we ndĩrona ta warĩ wa Jubilee na we ndĩrona ta warĩ wa ODM na we ndĩrona ta wa UDA rĩu nĩ arehe kĩronda gĩtarenda gĩtarenda kumbũranio. Do you agree ũrĩa mũndũ moiga hau atĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩriganĩirwo nĩ promises iria yekire kũrĩ niĩ na gĩtĩo kĩnene mũno na ngĩmenyaga one of the manifesto ĩmwe ya mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩrĩire twĩ ta atumia twari kũrĩa harĩa Nyayo Stadium ndarĩ kuo tũgĩthondeka nyamũ ĩtagwo charter na agĩtũpromise agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngamũhe 50% kana ya thirikari mwita atumia no uguo tiguo kuri koguo ingirora na kaundu kau itagwenda gutinda ngirora muno ri riu andu aria mathiuruke ni ndira blame president andu aria mathiurukeirie president ri to nio maramuteithia mbao taru tungikara haho uguo njambia gukwira ati nducanurite njwirira ringi ni mandu nducanurite ii muthu we smart na hindi yo wina gikima haha riu ri mararega kwira mutongoria wa bururi ari njaga aikarite uguo ni exposed magatinda haha makimwira kiki ni mamuikarie thi na ndakena muno mheshimiwa ni watwira na niwekaga muno gutwira atiriri ni mureharĩirie na ni muraugire ati ciigana ni ciigana no ru na mukiuga ciigana ni ciigana ri mureciria na murakora na kuria nja metereire muke mumere ni cicire mari nikio ugo ndauga atiriri arume ni kuona na nganja igathira haho uguo reke gwira mheshimiwa reke gwira sa governance expert ndungiuka gutwira haha atiriri macemanirie atiriri ni tukuonana tutiuga twikiuga ugu asa mheshimiwa no watwira haha atiriri mheshimiwa riu ni watwikira guoya na niguo tuma twiharirie turungiuka ni aroka gukura ngundire ona wambagia gwika tizi one kana ona were no wikie kamwe nona na turi hau njuri yari mheshimiwa kura tukate muthenya wa juma muthi hende mwathire PGO watwira horo wayo president amurire ona inyu mwiharirie president uri proactive na nigetha mukorwo mukiota ndari kumucemanio kiori reke ngwire uri augire president augire atiriri twina plan and we should never forget that gwira maina tiga ni ndujuri ataretikira kuga hadaretikira kumukania ri tukoretwe twi thirikari-inĩ mweri kenda nĩguo tũkorwo tũninĩte mwaka ũmwe budget itũ nĩ hĩndĩ tũkorwo tũrambĩrĩirie tio ĩrakĩrũgamĩrĩrio nĩ igoti maina ndingĩroka gwaku rũcinĩ ndi ũrĩa wĩbangĩte ndingĩroka gwaku rũcinĩ ndingĩambĩrĩria kuga mũgũrĩma mũgũnda ũyũ maũndũ macio njuri auga nĩ maũndũ mega mũno reke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ budget ĩno for the first time in the history of this devolution nĩ tũrekĩrire mbeca ciĩtagwo integrated development aggregated development packs thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 ciothe gĩtũmi nĩ kĩ maũndũ macio njuri auga atĩrĩrĩ post harvest management itu iri koragwo iri thi muno Nyandarũa muthi mboga iraheo ng'ombe ikona mboga ikamenyira no tukinina mirigano na gutire na mboga tukaigua turukana ni kuhutirwo kira kiratumire twambiria integrated development packs nigetha twambiria agro processing no maina ni atiriri maundu macio matingihoteka ni itambite dicia manua energy itambite kurora wa energy wachoka wakora andu no mathire itanga ire ciathire na nyingi ni cia muranga ciathire ikikira kwa energy mathire makike contract cia miaka 20 makiya bururi Ado muranga ni kwali niguo twaragira maina ni example tukiuga atiriri nigetha tucokie tugutie mundu no mwanyiro rutaga thitima nigetha tucokie garama ya gucokia thitima thiri ni twambiria kwaraniria maina reke ngwire ndirari na mucemanio utari wekwo thiini wa Kenya gucokaniria andu othe makoro stakeholders othe thitima tugikara mithe tukiuga atiriri rekei tutige blame game ni tu haria tumite reke turani haria turathie kira kiratuma twike maina ri we have a country to manage
twina posterity ciana citu ile twende tugatigira bururi uyu ngwire atiriri korwo Maina no njurio nie ndiuga andu othe mahonoke tutuike nda kuhunjia ona ndironete nie tuthiete wega for the first time Mugikuyu ule weragwo ndangithura Mukabira ni marona nie ati ni wathure Mukabira na ni test twageragio na ni atiriri gutire gwakorwo kuri githurano thiini wa Kenya gia president hatari Mugikuyu ritariri hatirari Mugikuyu harari Mujaruo na hari Mukalenjin harari Gachagua na niwe witu reke twambe tugie atiriri twambe tugie korora running mate tondu na munoro ngithi no akiri na mathakarwa uko igatiriri ithwe kiratura muruguto Maina ri ni twaugire tuguthura William Samoei Ruto gutwikana ciraniro ri twagire nacio na nguririkanie ithu tiambire gwikara thi kune gucitu gatuheke no kiria twini atirira hau muheshimwa guge mukono ni twituna mundu gutore gathi wa Gachagua ri twina mwene ni na ndirire tu twambia thio ikie matigire Gachagua bururi uyu agicoka guka twitie mahoya bururi ukorore na thayo tondu bururi ukwenda njamba mundu tari wa kugura guoya muheshimwa hende mukuga ati gutire mundu kuete mwanari na moiga ona inywe mutia oguo wakiuga na niwe waugira ugoro handu no waugira haha ciugo cio wakihuthira ri then nikuga ati muthenya wa Jumatano amithi na Jumaa tugakorwo twina rurungani na guns iria ringi Maina guthiaga ati ngurie kiuria mugomo ri angikorwo mugomo na juni na gwa ha wega ri ni wa kuhura ngari yaku na ihiga ri ngari yaku Maina heteti na andu ko tangigoma katiba itu ni njega muno wina right ya kugoma no ni atiriri Maina right yaku ithiragira haria yako yambiriria angikorwo ni ugukongore na ngirathi no nginywa mai ri Maina reke thina mbere na kunywa mai weka mugomo waku uthie kire turauga ko ni peaceful demonstrations ri na muthenya ucio nitwonire kuri ndi yakirwo Kenya giku South Africa no kaigwa tiga no Kenya gwakua mundu gutikundu gwakua mundu gitumi niki turathi gucindana na nugo ire mutitu kwaria language yacio ona ungeria Oxford English nugo ire mutitu ingi Oxford English no ari rugere ire katia iraigua na ruga one kuga ni kuonana riu muheshimwa riu ara orera athia na mbere no guthu athia agithukagia ndithukagia Julia kwina gucie mugunda mundu muheshimwa reke twari uru yakuri na haha niho ni tutaraiguanira no na twire muturi arata no tugugithie kahwa thutha wa show tumuri utujoine riu ri the truth is maciugo ici turahuthira no ngiye twicirie muno na mamuheshimwa na ni njui ni marathikiriria andu ari othe membunge maragia ruthiomi ruru na ni njui na ayangire mambitie kwiruta ruthiomi rwitu ni ndirenda kumwira atiriri uhoro wa njikana njikari kwira woke itire maruru tiguo na tuge andu aria maguthie kuria on the ground mambiririe kurwa mugitwa kurwa andu aria mangiumia ri ndungiuga ihiga rigiuka ri riri riria kihumo riri riria Julia riri riria mweshimwa mahiga maitio atiriri mugomo ndindo igithukira thukicia Mugikuyu wauga atiriri na ni weka wega muno ni gutwirira haha na riu ni ona ndamenya hari ngakonde hithite karima handu angikorwo fiu ni mwihitite mwitatongoria ati murehita kuri andu amwe murathie kuona ri for sure reke ngwire mweshimwa with all due respect hau ni mwahitirie na mucemanio to ucio rara korwo ni ndi ngai ingiagwithitie mabati macio maharia mwari magwe tondu mutingi ko mukifanya ko tarakira ari angino babangi asa ndwire we no ratwira ndwi ni ndio ule kora kungikora bango ni ndirarira ina information yure urarehe tha ici no ni urona ule kurathijuria no ni urona ule kurathie na ngona atiriri uhoro wa migomo ri migomo ti miuru na ti miega mugomo kuma hindi ya mau ri korwo andu matiathire mutituri na guka ni ari mutitu na ni athamitio koguo ni turugano twa mau na uthamio na kaya gweri icio ni ngano ci ha koguo ni ndiciui ni mamina baba tiguka ni koguo no njuge atiriri ndi mwana mau taru nditungima tuthie mucie ri matwirore ya TV ni riu ri language itu tatongoria especially atongoria itu a Mount Kenya no nginya cungwo muno na riu ndigwire ndi kurika muini ungi na ni ndi wa Mothers Union bishop wakwa njigwa gina rwimbo rundu kana uge ndire muhonoku cuga ki cuga rurimi cuga rurimi riu koguo twaga gucunga rurimi ri andu aitu ri na rurimi koina goka rwimbo kamwe ati rurimi ni kiga kimwe kanini muno no no gathukie ki riu ri murahuthira rurimi ru kiga kanini muno mugathukia mugakia mwaki uri wakora andu mucemanio-ini mundu umwe akaria andu magakenereruka ungi akaria andu makenda kurwa riu uguo niguo mureka riu handu ha gukorwo mukinyitithania andu murakindithia andu a bũrũri tariu ungirwo rucio tongorie miario ri ungiuga kwariririo ki ni ingirwo rucio ndongorie miario na no njuge wa mbere andu aya no nginyanagia
akorwo ni the former prime minister akorwo acknowledge we have a president gutire no ndungi na the president uria twinake acknowledge ni the opposition leader na onake ari na kura na ari na crowd ndaiguire mukinege na mukiuga atiriri uguo ni tugite na rike turamu address ta majority leader kuga ni kuga atiriri kuga ni kuga andu a maikare thi na mwoke king'ang'a-ini taha king'ang'a-ini matwirete riri riu kumanagia no muthi gutire na migomo ringi na nitwera na bururi uthi na mbere na mangika uguo ni guguthi na mbere tondu riri andu amwe mari bururi-ini mathiurukirie president ndinaguo no umwe niki muretigira twakinyire ha twakinyire ni kira ndiretigira maina no kindu kimwe na nigukwira ati it is making mockery of democracy thiaga niki guthurana maina angikorwo tuhuraga campaign ya tuhuraga tukimenya tugaikara thi hari muthuri wari ha angikorwo tukamenya tugaikara thi tugitu atiriri giti gia president kuma muthiri ni rotational keuma hari maina gigoka hari wa matinga keuma hari wa matinga githi hari juria keuma hari juria githi hari ungi tuiguanire uguo tuthuranaga ichinge no mane atiriri katiba ino twekiririe ya 2010 in its totality yugite democracy ati the minority will have their say, the majority will have their way. Nega choke ka define majority niki ni 50 plus 1 vote. Na no ngire andu oraigwa maki wa kwari othe ri maina ri ungirora ri ni ale mari mwena uri wa Azimio ndukahenio ni mundu 99% ni ale kwari mari mwena wa Azimio no turauga ati ri maina reke tuoni ciana citu no kwike ndu gitagwo healthy competition ona mwana waku ndatwika namba imwe hindi ciothe na twika namba igiri kana namba ithatu ndahuraga gaka kangi nigetha rucino akirutanirie na angikorwo ti mugu njuri uga ati tutete ground mucina kuria ri na miaka ya gitigare na ri ithu tigathi tukihotwo ithu tiguo na ithu twahotwo ri twitikire twakorwo turutite wira ri tujanjwo na wira twikite atia no bare ri riho ni atiriri andu aria marorete the plan wega makarora mitaratara for the first time maina thini wa history ya Kenya turathondekire budget itakurora physical bridging financing kuma foreign countries turathondeka budget irarihirwo igoti-ini nie nawe tutakurora mbeca cia kuhoya for the first time tondu budget bank statement ndigirikira tukombe turathondekire budget ati tutiri mbeca turakomba turacoka turekira mbeca cia kwambiriria iganda uguo njuri aroiga nigetha twambirie no marakomba gukombo ri gukombo ngombo cirioho guthia atiri maina reke gutari na data ile last time ndari reke gutari ringi tunyitane kahinda gaka ri tutombe tukire nigetha tugiuka kunegereria ndagika igiri ithatu ukorwo ugitiriha togwire muthia turaiguire murakombire bilioni 200 na muthenya umwe na nigetha ukorwo kigeria gutukinyukithia hindi amukuga gutirakombo hihi ni atia mukorwo mukigeria akuga koguo tombe tukiria nigetha tugicokereria tukorwo tugitiriha direct tugithii na mbere na gucira ciegi bururi uyu bururi ni witu na ndakwire tutie thama tutithie Rwanda tutithie Uganda guku nikuo tuguikara no tuguikara atia tugathie kurayo ni turacoka Kameme TV. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu, Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Kama retwa jitagwo Benabeta waju. Jitagwo James. Au Mijeri kana nyina wako gini mamu wao wari anduthi. Tatu ni ama na re matathakaga metikie ni ama na andu ni mariaga. Tondu no ni nduthi na mwanake ogwitwa GK tukugaga nake na turagoca Ngai tondu kugerera tatu ni atukite wa kwihotanira nduthi iguru ria mwana wakwa umu kwihotanira ni tondu ni hotani munene ni tondu kuri maigaga ati hihi tonga ni ciiriaga no ni ndetikia ati ona la mena guku thi Ngai no amonekanire uguo nawe wi hau ugie mwihoko ati nyamu ici ni iriagwo tondu uyu ni umwe witu urite na twina wira ucio. Over 18 zone.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers are to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione ganji eh? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oyes gatho cia mwanya thengio muno makire ni twagicokereria na riri ni ikereka ria mwisho tugithi na mbere na gugicira muthenya wa Jumatano ni kwanerirwo maandamano na muthenya wa umuthi kuma na mucemanio gatagate gatongoria mwena wa Azimio kuria makoro magithii na mbere na guteterithia ati maandamano mari okuo mwena wa thirikari ugikorwo bicemba muno makiria gutigirira ati ni kugeria na njiroro ciothe kung'ethanira na mirurungano ro yothe ngikorwo ivangitwo ni mwena wa Azimio. Mheshimiwa Matinga tugiukana ni getho ulikirie point yaku ukwita gutirakombo na turigwa mukombete riu nginya ati tugakinya ceiling hari agirire reke nyambe ngwira ati maina tukioya bururi uyu ri twari na thirĩ wa 9.67 trillion tukioya ungirora hindi twataraga thirĩ ucio twataraga exchange rate iri ciringi 100 riu exchange rate ya dollar ni kinyete ciringi 140 ungitara mbeca oro icio ri na exchange rate twi nayo umuthi ri ni kuga atia ungikorwo rendaga kuriha ciringi milioni 1 ugucoka wongerere ingi 400 ni undu wa foreign exchange ntwanyitana mutu wake ri mundu gutumaina tungirora maira maria marutirwo ni investors guku thiini wa Kenya aria marutire county government aria marutire national government matiahotire kurihika tondu gutiari mbeca koguo ni kuga atiriri kira twikite maina mbeca tuthiite tugakomba hari aruti a wira aria marutire thirikari wira in form of kumahe services na kuma maundu ta macio guo tukorania atiriri we tondu uri mundu kiumbe ri
toguo Julia aroiga ri tondu we wathire bengi ugikomba mbeca ri na nduri hitu wakombete mieri 3 kathuko 90 nigetha urihwo rihe ri riu we turakuforce uthio kombe mbeca nigetha ukombere thirikari tukerana atiriri bengi wera ukombera na 15% tukorania atiriri kai tutangietha concessionary loans nigetha tuhote kuhe tondu turaheire county ciothe mbeca riu gutiri county ona imwe twina thire wayo mbeca iria nguru ona ndururu gutire koguo ni kuga atiriri ni makuhota kuriha pending bills ciao ciothe ni turarora uhoro wa kuga nitukwenda kwambiria kuriha pending bills tondu gitumi Maina ni atiriri mundu ucio rutite wira thire bengi agikomba mbeca faida yake yari 10% ka 20% interest rate ile yari hiyo ni bengi ni 15% na gwire pending bills ile kucia miaka 3 mihituku budget ino turathondekete turaugite atiriri kai tutangirora tu restructure thirio thirikari iri naguo wa andu kiumbe ri thirikari thie kombe mbeca cia raithi nigetha yukerihe andu kiumbe koguo witikiria wikaga ni restructuring ya debt yume hari mundu private tawe kana Julia kana tanie ni ndari 15% thirikari thio handu kuriha na 3% nigetha mundu kiumbe nake ahote gwikira gucokia mbeca ke biacara-ini ahote kuriha magoti ndi kana wanyita mathabu macio iyo itagukoragwo ri physical plan ile thirikari yoyaga riria kinyite handu ikona atiri mbeca iria turongania cia magoti ni nini na turakungania mbeca tondu kone Julia twina thire wake kone wa Matinga twina thire wake Maina twina thire wake no tungimurihe nyuma ari hari tucoka ningi twathie twoya mbeca iriku koguo mbeca iria tugukombete ni tugucokia restructuring ya maroni ona mundu kiumbe ono rio gurite ngari ni Uganda ari haga 2020 no tondu ni kwaritu hari reke ndi haga 15 nyongerere mirigano na haria thu ndikanwa nyita gitigithukania kiu gwoka ndahota gutariria na njira kunyitika na njira ya raithi gukomba kule turauga atiriri Maina ti ukombe uthio gake demu ti ukombe uthio gake express highway turaugire konde demu turakane na turaka nyingi muno demu 3 mega demu ri tuguciakana kindu gitagwo public private partnership koguo ni kuga atiriri Maina ne thuko muthuri mweri 17 niguo koguo budget itu ri ni hindi na thuko 17 budget itu ni hindi na thuko 17 Maina tondu ri na twana tuigana ona ndakurora oguo ri gutire waciari gakiroka gutembea rucio ungiona kamwe gaciara karoke kuria githeri ri kena gathina Maina kena gathina ni hari undu mwe ndirenda tuiguanire haha na tutige kuhenia Kenyans tumere horo wa ma andu aria mari thirikari-ini tha ici ri our president ari deputy president na andu aingi aria mari MPs undu ari deputy ni njui uguo no ndia kwa toinaga Uhuru Ruto 2013 ni toinaga ndeto icio riu koguo ri ndigiriganwo ni karwimbo kau ndigiriganirwo na niguo ndirauga atiriri gatogoragira mundu gwitwo Beni wa Githae ndakaririkana we Beni ule tutoka tukirehero Raila wa Odinga we ugitiga utuika yule wa mbere tuiguanire haha andu aria mari thirikari iri ingi no mari guku na koguo tukiaria matigacoke heri ciugo tu avoid ta tongoria no warikia kwaria Julia ri ni gukurio kiuria kimwe warikia ro kimwe tu na tondu ri mutumia unjokeria ni gucokeria ciuria ciothe ni gucokia no ndenda kuga atiri andu aria mari thirikari ino ingi ri na no mari guku ri ni mambie kuga matige kuga atiriri ati turoire thirikari itari kindu tondu mari kuo ri koro mari very aggrieved ri ko ni mafiu ri monaga irio ni irario na igagithira na kirarira ri magiokite mageka makaria na makatwira tondu ungikotwira taru tha ici ni ndera andu a Kenya uhoro wa kumira kwa ndamana ti wega uhoro wa kuragana ti wega andu ni maranirie ni ndauga uguo kana ni mende gwika uguo kana ni maranirie ni ndamera no uhoro ucio ni wanyuma koguo ri twambe tweherie kuga ati andu aya atiri kwa moire thirikari ya na mathina ni tugetiriri no uria thirikari is an ongoing mari party ya thina Maina nigwenda mari party ya thina cio kendirikanie Julia atiriri ndirari chairman wa CDF ya Rigathwa Gachagua miaka 5 Rigathwa Gachagua ari MP wa Mathira ari member wa committee ya transport igikinya handu riria akararirie thirikari yakiingatwo gwenda kuria Julia atiriri ta mutimia Julia muthuri waku angiukira rucini ri atigia hinga nyumba ri na atigia hinga riko ri na ekire machavi muhuko ri angiuka hwaini no kuri wagire kuruga niki ndio ngumweterera hauja ndagikuria ithuĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ta ndakuria thengio ajeo nĩ ũngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ no no tũingĩra nyũmba ĩyo rĩ tondũ tũkũingĩra twaranĩrie rĩ ajeo nĩ ũngwendaga ũnjĩre na tũnyitanĩre we anyite mũiko na ngwendaga ũhe ajeo atĩrĩrĩ ũngĩhinga nyũmba yaku rĩ
ucoke uri uko hwaini ndunguria mutimia irio cieko tondu gitumi ni giki nduma nyumba iriku machavi ni mahingirwo Uhuru wa Kenyatta uri ekire ri tiga no muchara na kiria na tukeruta gitio kinene muno tondu ndi Maina ti arume aingi mangihota gukiriria ura mundu rume ciakiriirie reke ngwire Maina gutiri kindu tari andu taithu erutirire na no eganjira Julia nie ndi ndathurwo ringi ndirari thirikari-ini andu aria magucenjia thirikari no ni andu tanie aria mataguraga nguo na matakuota mahukuota ona kirikaniro Maina giatwira atiriri riria Jesu athire agikora makirutira biacara nyumba-ini ya Ngai ri ni amenyire yo ngoma ti ya mahoya ni ya kiboko oire kiboko ni kuri kia mahoya na kuri ya kiboko ngenda kuga atiriri Maina kuri andu tanie twaingira thirikari-ini ni rita mbere twaingira thirikari-ini andu metikitie no marutire Kenya nzwira na nikio Maina uraigwa nie ndiri undu njaragia tiga wa energy uti undu njaragia tiga horo wa macani horo wa kahua bill cia kahua chief thiini wa bunge gitumi niki 9 months kono ujurie bill ile turehete kamite ya ngiriga chere tongoroire mundu uto murango wa kuria Kirinyaga twina bill kenda cia guteithia murimi one kindu cia ndengu cia kahua cia ki tureko maundu macio ni Maina tondu ni twino tucenjie maica ma Kenya in our lifetime but our promise is this kira gigituma tucenjie na ithu ni twage kurora mundu haria ni ndingiuga ni wakanyuge tondu TV-ini no ko TV no juge ni wakanyuge tugire na Maina ngwira tondu kwanyuge tutheru tuingi muno ndirari kuo iyo gwe tutheru tuingi muno ungithio geri kwarire tutheru tu githungu tutingeigua no ruhuthirire rugere tutheru tu turekate turanje hau ni tauma niguo nguga atiri Maina riu kogo ni kuri atiriri utuge atiri gutire kundu mwere utari muthurire no ndera kuria atiriri mwecimu Miario no Julia arauga na ni miega nguri atiriri na niuga mari thirikari ni mari kuri gathu Gachagua akio akirikanira uguo kure Kasarani augire twakora bũrũri tari kindu andu makimwira no waria muno no wacanura muthamaki mbere ya andu no maundu wandika maundu maitu but he spoke the truth na kono twambirie conversation yo kuma muthenya ucio Maina ri tutingire hara turi haha ngoro kariga tari gathire makona kometanagia tigathire ni gukorwo ari honest na truthful man Maina no tondu mundu ucio ndaruta ndakwira ndari CDF cia manuari gathimia kaigana kiria athuire ri gathini maheni kiria endete ni umwire horo wama twakinya handu benga mwira mwecimu mbeca ici twina cio itingeigana tugaikara thi tukorania bana itungietha arata itu ko ni cukuru ici matuhera ngina bei yathi ko ni tairo ici matuhera bei yathi wirore tukubangite ukaruteka koguo ri Julia akigo mari thirikari-ini ri tari gathi actually mundu cia nyitagwo Friday Julia akarekio made na kono uke mathira ri gutire cukuru ene mathira Maina ciothe 75 itana thondeka ciothe to icio ni ari njira tondu ndungimugira no ndenda kuga atiri Julia ukiongerera uguo urenda kuga ri mwena wa Azimio muthe ni wacemania na mauga ati gutire gucoka na thutha ni kuri na mirurungano muthenya wa Jumatano aramithi na Juma gutire na security ni kwacoka borithi cio ciothe ni cioyo kana ni cietio ni borithi na mwena wa thirikari naguo uroiga gutire undu tocio tugakorwo tugitikia borithi no marebanga na kindi aroiga hindi yo gitutiebangite wega thaici ni tugukorwo twebangite wega makiria uratanya ko kwana riu wa mbere riu andu aya kwira na karotho wa mbiriri ndui kaundu ni gutharia njata kaundu kau ni ndiraigua kakindakaria muno tondu mundu uyu wi guku mwena wa Azimio no wi guku mwena wa thirikari wa UDA eri marehura githuri na andu aya reke ngwire andu ria tukuona thina kihumo ndakwendio kana ni ugoka Wednesday guku kana Thursday kana Friday tondu na andu ngitikira gukorwo ati ni wogutuika sacrifice na ni njugaga ngauga maita maingi tiriri uteti wa bururi ndwagirirwo ni gukorwo ukiuraga mundu agwikua niki ni undu wa uteti ona tikaba wikare ndwaguo ni gukua koguo andu aya ri wa mbere he kindu twitaga na githungu igu kana mwitio na mwiyambarario na mwiyungururio ucio niguo wina andu aya othe both parties mena mwitio muingi muno mena mwiyungururio muingi muno na kwiyamba kuingi muno na kwihura githuri kuingi muno na andu aya marahura githuri mundu aikarire prado yake mundu aikarire Ruda mundu ari Karen na niho marehurira githuri nake mundu uri Uhuru highway ri na uri town ri town center ri arehitha mahiga ati higa ri giuko ugu mundu arathia akigitaga uguo na riu haha ni twerirwo wega muno muhecimwa ni mwibangite no menye andu aitu ni maigua ndeto eno koguo tukiuga ni mwibangite ri andu angi ndu itinyenje ndu na makwibanga tuti bururi undu gugithira na ni ndamwira uhoro wa Rwanda uhoro wa Sudan na kuria kungi ora kundu ta Zimbabwe dora itu Friday Wednesday thaa ici iri 140 igakorwo 142 or 143
Julia go kana 144 koguo nä ithuä tå rethå ria haitå reke muigua ume na mahira aca tå tikuga å horo wa muigua ume na kä kana kä no rä u twauga atä tå hihinye mahira kana kä no atå ririe må ndå nyå twauga å guo rä ciana citå nä cio cigå kua ndå na ndakorwo ndakwä rä ra haha bara ĩngĩũka no ĩrigĩrĩrie mũrango-inĩ gwaku koguo na andũ acio mũracemanĩtie rĩ mumenye bara no ũke kaĩ andũ aya angĩ mwena ũrĩa ũngĩ mataramenya ũguo Julia ũroiga no na nĩkĩo ndĩraugĩra haha kaĩ andũ acio mio mataramenya ũguo ũroiga na tondũ nĩ mwaragia nao ko ũtangĩmera atĩrĩrĩ igai bara nĩgwakuire andũ atandatũ rĩu no ngwĩre Maina hĩndĩ ya sabasaba rĩ korwo no ũririkane mũndũ wetagwo Kenneth Jindo Mativa na mũrũgũ wĩtwo Charles Oluvia nĩ itanga cia kwanyu rĩ andũ acio matwaraga sabasaba ĩna constitutional drive na nikio yokire guciara katiba ino ya 2010 ngũria atiriri Maina gucokia thi ngarama ya muturire ri ndukubatara guikia mahiga na mundu ndakauge ndararirio Maina parliament ile twinayo na tuchurwe tucokaire mwai wake wakenagaia muhuruki horo handu hega ni ati parliament ile twinayo Maina ina process iyo Julia aroiga ya kwaraniria kwina majority side na kwina minority side na ni kuri kindu gwitagwo House Business Committee iria ikoragwo ithondeketwo ni andu amwe na ore na andu amwe no aria maragiria maundu maria tukorwo tukiaria thiini wa bunge Maina twina opportunity nguririkani ciugo ciarirwo ni His Excellency William Samoei Ruto akiuga rekei tuthondeke office of the official opposition nigetha tutige scenario no ya the winner takes it all andu makiuga ehie agania ambiria gucenjia katiba akiuga katweka uguo ni undu wa riri tutige kumaga githurano mundu uria wacindwo na aronete ta gucindana ri tondu mundu guturaiga thina wake ni ati ni ahenetio ni deep state na ndo gutigirwo wetagwo deep state akahenio ni andu na Maina hindi angikorwo twari mwena wa mung'ethaniro bona Maina mundu wa deep state yari Ruto gutire angikorwo twari tandika nguria atiri Maina angikorwo hindi utwija ni tani ndabutirwo wira uguo wa Julia uga ni kwira muthamaki ari njaga to ni Maina njaragia horo wa once I see the truth I'll say the way it is uguo tugia atiriri Maina no nginya tucenjie mikire ya maundu no tutigituika mundu rumwe muno uri thamaraga tukauga ni kwario tondu wewe ni raki ndo kuri mundu uga ena rumiriri ena andu maramu mathutha koguo niagiriirwo gutio ona kwanyu ngithie MCO wakwa nyuri uria wahotirwo ri ena andu maramu mathutha guti mutari mundu andu mamu mathutha no katiba ya Kenya yugite tenda miaka igana 5 let the man be patient na tondu ni confident we are doing the wrong thing ri na nigonda uri hindi ri uria ciria Ruto no akorwo ari mukigu muno arehe finance bill akimenya ni agacoka to decision wite kura no tondu aria angi amung'ethaniro ni monete mareke tukure Maina mareke tukure uguo tawithi dia hote gucokia ngarama ya thitima na 3.5% ithe no kwaria guti undu tureka na tukiambiria gwika maundu mana mothe tureka Maina absence ya mathina ma tuko tucokete thina 14% kurehe efficiencies na effectiveness ngauga atiriri no tuhote gucenjia bururi uyu tukiaria uguo turanira Julia tutikakirumana tukarikanira tuthi tuhande miti na no wagwitu no uguo niguo maroiga William Ruto ni atikire Raila Odinga Maina twaria atiriri miario ya kwario ri tambaugia atiriri turaririria ki Maina ti mutimia ngutunyire ti mugunda nguhatikire koguo ri ni tuke tugira ndere titeriko no tondu hari na system constitutional system iria majority na minority ri ni marehe debate ciao bunge twariririe ni marehe amendments iria makwenda cia watho mahoteithie gwika kuri kindu gwitagwo politics of convince kuigua andu aria angi matuiguithie atiriri watho ni tukwenda tucenjie matuiguithie watho uriku kwina mitaratara iriho ni mahuthire mitaratara iriho no riu kuga ni kamurango wa thutha tugathura na mundu akingira wa thutha ri mumenye ona haha hakiri okaga thina ri kurari na nyamu cimuretaga bipartisan ni iragwire ndiwe cia gwithio niki wathio riu ri tutikwiranira haha to ticio turara kwaria twi haha nja tukinyuaga cai riu ri kwina mathina maroneka atiriri mathina maya matangi approachwo kana matangirorwo na njira ite ya kwihura githuri ite ya kwigatha turona maundu ma tugetiriri kwina ciana cirabatara guthie thukuru kwina ciana taru kwina ciana cirakuire ni undu hindi no kurwa kwina maandamano no muthuri kuri mwana okuire for sure ri muthuri kuri mwana okuire Julia utauma na maandamano asa riu ri gude ugatiriri gutari maandamano gutikura asa uria kuri ri riu ri bururi uyu witu ri ona kwi hindi he mutongoria umwe ndikuririkana no ugite ati kuri na shares kuri matai na shares no ni miario iria ndirauga no ugite ni tondu murata waku thirikari ni shareholding na ndahititie riu ri tondu murata waku tondu ukihanda kahua gethe tondu murata waku ri ndirenda uthii umwire tiri na gitio kinene muno
ukauga ati niwe wina andu aria mena shares ri niwe deputy president wa andu othe ODM Jubilee Independent andu othe nona nake president ri asa irutaga irie kenderia no igoro haracoka ruenda kuga Kenya ni kambuni ruenda Kenya ni kambuni ri wambe kuga ni Kenya ni kambuni ri na maukwira atiriri kambuni yo muraririria ri mutigikorwo na shares na murute taxes cianyue na mwike maundu mothe mwitwarithia ki kambuni no kuguo he Miario mwena wa Raila kugira tukayarene buru he Miario kana kuma mwena wa Azimio kana kuma mwena wa UDA nie ndetajuria wacege ona ngimenyaga baba munjiari ni athikiriria mena maitu haria gwito Kenya njeru ngimenyaga uguo ni moyo biu ndingiaria uhoro wa maheni andu ni maikare thimaranirie na wana na kwaranirio ni kuga atiriri reke tunine githaga atiriri rucio ri ndingiona ndinginya na mutongoria wa bururi wa mbere ni twa appreciate tiriri munene wa bururi ni aroire bururi wina thina tondu turumite hindi ya covid ni twa appreciate uguo na koguo ri na ya covid na handshake na tiga gwikira handshake tondu handshake ri okay covid na handshake na maundu mangi maingi hatire na bara no tukira no maizwo areta ari theru covid yakiriho tugacoka turakorwo na ngaragu ona turi tuona nyamu cietagwo ngigĩ cigiuka bururi cirarĩ na maũndũ macio ma ngigĩ tugakorwo na ngaragu ni turamenye kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno na koguo andũ arĩa mararĩhwo wĩra wa kwaria ũrĩa tũraria nawe no mewe nĩ ũrarĩhwo kwaria ũguo tũraria niĩ ndirarĩhwo ũrĩ kwaria ũguo no ndĩrenda kwĩra Kenyans rĩrĩ niĩ ndĩ haha as a patriotic person kana mũndũ wendete bũrũri wake ndĩrenda kwĩra andũ aitũ tirĩrĩ mũtikagũre guoya na andũ matigetĩkĩre wa mbere andu matigetigire wa keri akonera maguthie maandamano matikahũre andũ arĩa angĩ na cio borithi ndĩcieretere nĩ andũ aitũ matikorage andũ aitũ atikia hinya ona akorwo watho nĩ ũgũkorwo ugĩte shoot to kill ri kana use live bullet ri kana rubber bullet ri maũndũ macio mothe ndũĩ ndirakĩrĩ mũteti kuo ndiramenyaga mũthigari wakwa hana atĩa maũndũ macio thirikari nĩ itu aruto ri no ndũingĩ maroragirwo nĩ borithi angĩ maroigaga marathiĩ ino korwo toyo ũteti na Julia no akwĩre thĩinĩ wa siasa ri rĩrĩa andũ maracindana ri kũrĩ mũndũ ũbangaga we ũgĩkairuga gwaku mundu akabanga goka kahenda irio thuku nigetha we uhurwo rire urona maundu ma makibangwo ri andu atono desperate kuingira thirikari-ini maina ri guti undu matangika including kuraga andu wao nigetha gutwike ni thirikari eka na no mwiri atiri there is no amount of blood hari mundu ucio that is too much that is the most unfortunate na ni ndiruga atiri emona wa thirikari na koni ronire uri emona wa thirikari koni ronire demonstration ya Taruera Express Highway yale murorongo ri thigari nuona nginya ndie kana urona history-ini ya Kenya muthigari akiura no ngira tu video na niguguikiria hito kodwa tuonire muthigari akora na maguru to ndarenda ku confront andu ariku na ugo Julia uga ne atiriri ni mathigari ici nicio ya ne brothers ciao nicio ya ne sisters ciao the most unfortunate thing ni ati mundu uri mwana uri ungimaina maundu macio ithu twari na Julia haha ma mundu ri ndari no ri tutikuga hari mundu tena maundu igana atia no ngira uri ra itika nyingi ri taru ngirora ithutia kuria gatanda twanga mugwanja riu akiukira ukira na hinya muno mundu cio ndingikienda ukiga cigo icio twa TV-ini kondo TV no ngire cio ne anyotagira thakame William Ruto ndangĩgĩetha njĩra ya kũrigĩrĩria ndeto ĩno nĩ tondũ andũ no magakua angĩkorwo nĩ gũgakorwo kwĩna mũng'ethanĩro ta ũcio na nikio turaugite atiri na niĩ ngwĩra ndĩratongoretie Miario tugathiĩ gwetha parliamentarians amwe na ũrĩa ngĩtũrania atĩrĩrĩ no nginya tũthiĩ karuti gaka maũndũ mani marĩa tũtathiĩ tũkĩanagĩra tũtieka TV-inĩ tũikarĩte mũndũ gwĩtwo seneta wa gũkũ ngamũria ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ mũno rĩ maũndũ ma no nginya tũtangĩarĩrĩria ngamũria nĩ watho ũrĩkũ ũngĩenda tũcenjie ona nĩ ndĩ haha reke ngwĩre kĩhumo kwĩ maũndũ twĩkaga behind the camera weekend ĩno twĩna mũthuri wĩtagwo Professor Ngotho Kariuki na nĩ tondũ he is my uncle koguo no hote kuga ũhoro ũcio tondũ tũraĩ nake we talked to about 100 people turamuria atiriri no nginyaragia mumire bara kamutangiaraniria andu aitu na waria na andu aya ri matire na thina waria na andu aya ri matire na thina tugakirigwo tiri thina niki bottom line ndenda kwira andu aitu mutikana umire guthie guikia mahiga atirigwo muragane na cio thigari citu itikana uragane nake president etikire nenyihie ndagathikiriria andu mamurigiceirie marenda kumuthiurura na kumuogomora bururi ni murebanu na no kinyaragia we niwe wina kibara atunyitirire na ndagathikiriria andu na ni tone ni mundu mugire ndagitari
athikiririe andu na athikiririe andu marauga tondu tene auga ate mundu athikiririe ground ndagithikiririe no ground niguo eririre Wanjiku ndarahota kuria Wanjiku niguo maguta mari iguru Wanjiku ndara ona amwe matirona nginya gwa gukoma aya tukindikiriria mwecimiwa ni miario miega no ni kwenda kuga atiriri bururi ugikura ni kuri maundu maingi muno makorwo magithi na mbere undu wa mbere no nginya twitikire ciana citu tucitigire bururi urugamite bururi wina democracy bara ire tukwenda kurwa ire nene ni akwamba guthondekera miikarire economic situation ya bururi na nikio ngwenda kwira andu icio atiriri tungithia gotoigwa ngui yako gatukarugama tutigakinya kuria turathii twina the plan ya guthondeka bururi witu twina maundu renda maguthondeka kahua makunina njohi cio na ndawa cia kulevia nigetha ciana citu igena rucio no most importantly twina wajibu munene muno wa guthondeka bururi wina katiba andu mangithie githurano-ini uthurwo andu matakuria kana uri munjaru kana uri mugikuyu nigetha rucio rwa ciana citu rukorwo hoya andu aitu o hare mangikorwo mari gutire mundu urakorwo ni ihiga riketio nyumba gwake we ndugathi kuhenio uthie umire aria no maraumira no nginya maumire ona ri arurire ruitu marari hu nigetha mathi magathukia indo cia gikuyu ndamuthaitha andu itu tigai guthukia indo cia gikuyu ng'aragu muturire wa maica ndungicoka thi ni kwananga indo cia mugikuyu ndungicoka ndamuthaitha marore miario irorwo wega atongoria maragia ta atongoria na atongoria ni agucokaniriria atongoria ti akuharagania tigai gutuharagania atongoria itu thank you no wega muno makiria Julian torwo mahinda macio Mheshimiwa Senator ndacokia ngatho na no tuguthi na mbere na gukiaraniria tugukihoka gutire thakame gaitangika muthenya wa Jumatano na tukihoe no igore mehariirie tondu twikiria no mugi tondu kiri guoya maina no tutigera thakame itu ko no turio tungienda tugathii tucemane ithuothe ta Kristiano wega tuine nyimbo cia kigoco no tondu tikigoco turina guti mundu uraraga matunia kale breakfast kundu guku ati gole gocoko kambata hwaini tuikare guku thi tweteire tugathii iguru no twimenyerere no mutikambati andu iguru aya thank you nwega muno makiria ni tondu wa mahinda macio twagia namo tumana Julia Shege thini wa studio citu tumana mweshimiwa wahome wa Matinga na nitwakorwo tugikiaraniria maundu mere matatu mege mainie na niki giki tugitanyite na we niwe witwire itua ni tondu wa nderetio twakorwo tugikigia nayo tugukinyia hau na nigetha nake Kimani wa Ngunjiri kuria akorwo gigutwara imwe kwa imwe nginya mutabruko-ini wa mohoro tucemanie rucine thini wa tafaria yarikira tha njitagwo mena kiwa mucera wa bari ya Mutai county ni kuria gwaitanga cia Murang'a Ngai